Kũringana na andũ a itũra rĩrĩ rĩa Mwĩhoko tu Rũirũ, tũmwana twĩrĩ tũratũmĩtwo nĩ mũciari no tũreciria gũthambĩra rũĩ-inĩ rwa Kasarani, kũrĩa ũmwe wao arahotirwo nĩ maĩ na gũthererio, gũkũ ũrĩa ũngĩ akĩhanyũka kũmenyithia andũ a itũra ũrĩa kũrahanĩkire. Koguo nĩ kahĩĩ ka mĩaka kuma 8 ũguo kana 7, ti kanene, na harĩa karakĩgwĩrĩire nĩ tũronire, tondũ tani nĩ ndĩrakorire tũratũ. Thutha wa kwamũkĩra riboti ya mũtino ũcio, mũingĩ nĩ ũrageririe ũrĩa ũngĩhota gwethana na Thiong'o rũĩ-inĩ rũrũ, no matinahota nginya rĩrĩa athambĩri kuma kaũntĩ-inĩ ya Kiambu maraingĩrĩire na kũhota kũruta mwĩrĩ wa kamwana gaka. Nĩ tũrathiũrũrũkire, tũraumire kũrĩa rũgongo, tũraharũka na maĩ maya, tũrakinya hakuhĩ tumĩre ndaraca ĩrĩa ĩ harĩa ya bypass, no tũtinona anja. Twĩna mathaa kĩndũ mana na tũthiĩte kĩndũ kilomita irorete o 2 na tũtirĩ tũrateithĩka tondũ maĩ nĩ marateng'era na nĩ marongererekeire ira, no tũrang'ang'ana. Aciari nĩ maikĩirio rĩtana rĩa kũmenyerera ciana ciao rĩrĩ cikoretwo mũciĩ thutha wa mathomo kũrũgamio nĩguo kwĩgitĩra mũrimũ wa COVID-19, gũkĩrĩkana aingĩ nĩ makoretwo makĩgeria maũndũ matiganĩte matũra-inĩ mao. Rĩu twĩna kĩeha mũno tondũ ũhoro ũcio nĩ tũrigithĩtie, na ũndũ wa mbere nĩ gwĩcokia ngatho nĩ tondũ andũ a Kiambu kaũntĩ nĩ mokire a gũtũteithia gwetha, na no maretha rĩu kahinda gaka twĩ haha ũguo nĩ tũgĩcoketie ngatho nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Mamenyerere ciana makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ ciana ciĩ mĩciĩ, nĩgetha ciana cikorwo o mũciari agakoragwo akĩmenya harĩa mwana wake arĩ, tondũ ngero ta ĩno ndĩngĩrekĩkire korwo aciari nĩ marakoretwo makĩrũmbũyania na ciana icio, na tũtingĩkinyĩte rĩu harĩa tũrĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaũntĩ-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.